Ministry ya maaĩ na ũtheru gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ĩtikirite atĩ bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ gĩko kĩingĩ, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa maaĩ. Kuringana na Winnie Guchu na ũrĩa nĩ mutabariri wa mihang'o ministry-ini ya maaĩ, thĩna ũyũ ũkoretwo ũgĩetherwo kĩhonia no gũkinyagia na rĩu makinya marĩa matacũkĩtio matikoretwo na umithio o wothe. We are doing very well with regards to making sure that water is provided in the homes, but we are still very, very behind in ensuring that the water that's coming from our toilets, from domestic use, from industrial use, that the water is properly cleaned before it goes back to the river. Kumana na ndeto ĩno, rĩu nĩ ũtheri atĩ Akenya aingĩ marĩ na ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko, ũndũ ũrĩa augĩte wagĩrĩire kũmũrĩkwo na njĩra ya naihenya. We are going to do a lot of public education and public engagement so that people can actually start taking personal responsibility on issues of sanitation. We have over-relied and over-emphasized the conventional sewerage system for the treatment and for dealing with the sanitation. But as of now, we have opened our opportunities and minds to see that there are other alternative systems that we need to improve on, that are able to deal more effectively with regard to dense populated areas like informal settlements. Na arĩa makoragwo makihang'ania na maũndũ ma ũtheru mũno kuma rũhonge-inĩ rwa NEMA nĩ morĩtie thirikari ĩmahũre njeki nĩguo mahote kũgũra macini cia kũmateithĩrĩria harĩ gũtwarithia na mbere mihang'o ya ũtheru. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Wanjiru wa Ngati.